Nĩ mũbango wa ũheani wa mbegũ cia gũciarithania ng'ombe ũndũ ũmwe na rĩera rĩa kũiga mbegũ ici mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ kambuni ya wendia wa iria ya Brookside na ũrĩa ũtanyĩte kwagĩrithia mũigana wa iria rĩrĩa rĩrendio nĩ arĩmi. Mũbango ũyũ, ũrĩa ũtanyĩte kũguna arĩmi matanyihĩirie 2000, ũkagwetwo ta njĩra nginyanĩru ya gũcenjia mĩikarĩre ya arĩmi a ng'ombe cia iria kũhĩtũkĩra kuongerera umithio wao. Nĩ gũteithia mũrĩmi witũ kũ upgrade ng'ombe yake. Ũguo nĩ tũra expect in the 2 years to come, twambĩrĩria, ng'ombe ĩyo nĩ ĩgakorwo ĩcenjetie kuma 5 liters ĩthiĩ maybe to 15 liters, tũthiĩte oro ũguo kinya tuone mũrĩmi witũ wa Gatũndũ South nĩ ahota kũruta iria ta ũrĩa Gĩthũngũri tũiguaga marutaga. Na nĩ mbegũ cina ũteithio kũrĩ niĩ tondũ nĩ cicenjetie ng'ombe ciakwa na maticeragĩrwo nĩ mathaa mao ma kũgĩra iria, makoragwo me on time mahinda-inĩ me mothe. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno, Emmanuel Kabaki, ũrĩa ũratongoririe gĩikaro gĩkĩ, akagweta bata wa arĩmi kũheo ũgĩ wa ũrĩithi nĩguo kũmehereria njĩra hĩtũke nĩ mahinda cia kũrĩithia mahiũ mao. Tũraheana kũrĩa guothe tũgũraga iria, koguo mũrĩmi wothe wa Brookside wendagĩria kambuni ya Brookside iria ena kamweke ga kũgĩa na mbegũ ĩrĩa akũhota gũciarithania ng'ombe ciake wega na ĩrute iria rĩingĩ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthomithia arĩmi makĩria ma mĩaka 10 mĩhĩtũku ũhoro wa gũciarithania ng'ombe ciao, koguo gaka nĩ kamweke tuoete ta kambuni ya Brookside kũheana mbegũ tũnyitanĩire na suppliers a mbegũ gũkũ Kenya na ona mbegũ cia na nja, gũteithĩrĩria mũrĩmi kwamũkĩra mbegũ njega ya gũciarithania ng'ombe ciake. Ningĩ Kabaki nĩ agwetete atĩ kambuni ĩno ĩrĩ na mũbango wa kũhe arĩmi maabitha 12 a kũriũnga matũũra arĩa mohĩgĩrĩire harĩ maũndũ megemainie na ũrĩithi ũrĩa mũkinyanĩru, arĩa marĩteithanagia na arĩmi matũũra-inĩ. Kambuni ya Brookside nĩ ĩkoretwo na kĩhĩtahĩtano kĩa arĩmi gĩa kũiga mahuti na njĩra ya silage. Nĩ tũrahimiza arĩmi aitũ othe Kenya yothe handũ marũma metĩkĩre kuoya mũtaratara ũcio wa kũigĩra ng'ombe ciao mahuti nĩgetha ikona gĩa kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na riũa. Ng'ombe yakoma nĩrĩo ĩhotaga gũthondeka iria, na ataaramu arĩa tũkoretwo tũkĩaranĩria nao nĩ matwĩrĩte atĩ ng'ombe nĩ ĩrahota kuongerera iria gĩcunjĩ kĩa 30% ya yakorwo nĩ ĩrahota gũkoma wega. Koguo nĩ tũrahimiza arĩmi macenjie ciugũ ciao. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, wagi wa ũgĩ wa kũigana nĩ ũgwetetwo ta ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arĩmi kwaga gũkinyanĩria mũigana wa iria ũrĩa wa igũrũ mũno kuma kũrĩ mahiũ mao. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.